and try to think. Kuna mtu hajapo. Alafu umuulize hiyo imetosha ama unataka nyingine. Muulize hiyo imetosha ama unataka nyingine. Amen. Hallelujah. Pia juma hili limekuwa juma la huzuni, kwa sababu kurudisha mtoto shule alafu uitiwe maiti ni jambo la huzuni. Gucokia mwana thukuru ugacokaga eterwo kiimba nä kä hakä nene mono. Ciana makäria ma 18 gukua nä mwaki twä na gä cagayo kä nene mono kå rä bamä-rä icio. And I can try to think ruo rå rä a rwaiguo nä aciari acio. Ciana ingä 48 itiramenyaga kå rä a irä. Mwä tä kä re ta kanitha wa JCM tå iguä re aciari acio tha na tå mahoere må no, na makä ria tå hoere ciana citå. The devil is targeting the future and he knows well ciana nä cio rå cio rwitå. Those are 18 futures that have gone down. So I want us to stand, kila mtu tushikane mikono, and we observe a minute of silence to our fallen children from the Hill School in Nyeri County. Tuwe na wakati katika moyo wetu akuwaombea. May their souls rest in peace. Say amen. Tunaweza kuketi. Ambia jirani yako leo ni siku ambayo Mungu amefanya. Mwambie leo ni siku ambayo Mungu ameifanya, ili tukawe mbele zake kwa furaha. Ambia mwenzako sahau huzuni. Nä kå rä må ndå å ragå thaitha Mwathani nä tondå wa andå ao å romå ririkana. Nä kå rä må ndå å ragå thaitha nä tondå wa kanitha å yå mahoya maku marogå kinyä. Nä kå rä må ndå å ragå thaitha na rä korwo wa mwä tä kä ria rita rä mwetu acenjie å rä a kwao kå hanaga mahoya make marogå kinyä. Nä kå rä må ndå Mwathani å ragå thaitha tu uhonie ciana ciake, umuhonie we mwene, kana uhonie andu ao mahoya make marogukinyira. Jehova twaguthaitha turi ngwatanero uturirikanire mundu umwe tu na nitugucokia ngatho. Utwambararirie mundu umwe tu uhingure mirango yake na nitugucokia ngatho. Na githe Ngai nduwe merireria ma ngoro citu, na githe ndũĩ o ũrĩa mũndũ arenda.
na todo mwathani weingi wa mahoya na weingi wa mabataro we ni uhingagia itikira tu mwathani kurugamia kiama kimwe kanitha-ini uyu nigetha andu mature makwendete na magwitigirite na todo ni njuwe ndurongoragio tu na maandiko moigaga ni urumagirira kiugo giaku nigetha ukihingie hingia tu kiugo kimwe giaku mwathani iguru ria andu aya ika maundu maria mundu atangika ona agaku atekite tondu we ni uri hinya ni tugugweterera mwathani andu aya ni magiginyanite muno andu aya ni mageretie muno andu aya ni magwetereire muno Jehova ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ weherie mĩhĩnga mbere yao ĩrĩa ĩgiragia makinyũkie ũrohũthia magũrũ mao Ngai nĩgetha mathiĩ kũraya o ta ũrĩa ũngĩenda tuanga mĩnyororo mwathani ĩrĩa yothe yanamoha moko mao na magũrũ mao nĩgetha matikanakinyanĩre eheria mĩgambo mwathani ĩrĩa yanario igũrũ rĩao ĩkĩgĩa hinya niĩ nĩ njũĩ no ũhote na nĩkĩo ndũraga ngwetereire tondũ we ndũhenanagia na nĩkĩo ndũraga ngũthaithaga tondũ we ndũhenanagia na nĩkĩo ngũrongoragia tondũ we ndũhenanagia he mũndũ wĩ haha ũhotani he mũndũ wĩ mũtindĩke haha ũmũhe kĩhurũko Jehova onania tha ciaku haha gũkũ nĩ kũrĩ na ciana cia atumia mathĩnĩkĩte gũkũ nĩ kũrĩ ciana cia athuri mena thĩna na ciokire Nairobi ciĩna mwĩhoko nĩ igacenjia maũndũ Ngai witũ ndagũthaitha matanya ma ngoro yao rita rĩrĩ makinyanĩre Ngai ndagũthaitha rita rĩrĩ matanya ma ngoro ciao makinyanĩre ona nĩ kũrĩ moimagarire bũrũri ũyũ magĩthiĩ mabũrũri ma nanja mena mwĩhoko Ngai wa matu-inĩ atĩ me kũu nĩ magacenjia maũndũ ũrĩa mahanaga na ũrĩa matariĩ ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ rathima ciana citũ iria cioimagarire Ngai imwe igĩthiĩ mabũrũri marĩ ũgwati marote yoku marora thimirwo kou marwa bararirio kou marote ikira kou angimathiaga ngendo cia kuraya me mabururi macio o magietha Jehova dukana reke andu aitu makue ni gukua ngoro dukana reke andu aitu makue ni gute kioneki dukana reke andu aitu makue ni gute kirigiriro turia andu aku muoyo nigetha mone wihoke kwao Igo kwane gutura muoyo Yugate Ngai mobi wakwa Igo kwane gutura muoyo Dae mawe komagai Igo kwane gutura muoyo Yugate Ngai mobi wakwa Rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro citũ mwathani twĩ hinya tũgũtungate twĩ hinya tũgwethe na tũtikoima gwaku mwathani ona waga gwĩka tha ici Ngai no tũgũikara gwaku tondũ we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ in Jesus name Wene ũgũtũra muoyo wone magania ma Ngai mũtindĩke mwĩre ndũgũkua we nĩ ũgũtũra muoyo wone ũrĩa Ngai angĩka mwĩre we nĩ ũgũtũra muoyo wone Ngai wa Isiraeli ũrĩa handaga andũ ake ũrĩa arũgamagia andũ ake Ngai wa Isiraeli
Gotiri onge tawe maudo male wekaga Gotiri onge meka
Hey. Hallelujah! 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 Jehovah Rahu, who needs Jehovah Rahu? Nyoni ne yeyaga, na iti handaga, na iti gethaga. No ne arekaga irie, na igetorera muoyo. Hau bere maandiko makoiga atiriri, na githe we nduri vata gukira nyoni icio. Hey, I want you to know that you are very important in God. Wewe wa vata bere ya Ngai, na ndira kuthira ciugo ici njugira o, we ndugothira, we ndukuhuka, we ndũgũthinĩkana, we ndũkũharũrũka. Jehova nĩ ekũrũa mbara ciaku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we no gũkira ũgũkira, ũreke akũrũĩrĩre. Wewe hautaica, wewe hautagarikicwa, wewe nyamaza akũpigani. Sisi